Gatagati ka mihirega ya irio irerarugagwo na kuihurwo hindi ya monanio maya, urugi wa ndinoho uraguciriirie macambiki karondo. No onoria marerorera ndinoho ici nikionereria titi aingi mangimihutiriria oneri muoyo. No kuringana na Wangui wa Waweru, urimi wa ndinoho ucenjetie muturire wake kaimana na to kurima tu, amu nowe ucithinjaga na kurugira amwe a customer ake. Ona ndaruga rita ria mbere nda taste ni ndambire ngiona tetari cama tondia menyete kuruga wega, no ndacoka ngathie later ni thiete ngathomera more about cooking na ngirikia mathomo makwa na ngihota kuruga. Murugire wa ndinoho nduri hinya, kuona wacirinda mai ni mahiu ucirutaga na gucoka gucithambia na mai ma ndimu niguo itige kumiruka, na thutha ucio ugacitherukia o ta nyama ingi o yothe. Gicunji kia 90 harĩ 100 kia andu othe aria mareroragira marauga ici matingiruma. Ona ndingegeria tondu iria ingi nyonaga gicagi-ri kaingi ni cumbi tuitagiriria. Riu ni hakwa ndingihota kuria hakwa ri ndingiria no kurwo nderora ici ndie kana ngue no ngiuge handu ha gwikua ri reke ndie cikite maito. Na waria mareikirire hinya na gucama marauga iracamata kina gatesta ka nguku kaigagio ciarugo cihiana tari matumbo, so andu memenyerere tondu no marie matumbo kana mari ici matakumenya. Na kuona guku Nakuru urimi uyu nduroneka kuguciriria aguri aingi, Wangui atwaraga ndinoho ici ku. Aria nyendagiria ni mostly ni West Africans na Japanese, no nyendagiria cio ni gukorwo Kenyans matire meretekira kumitikira in the society, metikira ati ni kindu kingirio. Kiro imwe ya ndinoho yendagio gatagati ga ciringi 1,500 na ciringi 3,000 ta uria Wangui aratariria. For a kg nyendagia imwe nyendagia 2,500 tondu especially Cameroonians matiendaga guthinjirwo, mendaga imwe mathinje gikwa uria mathinjaga tondu he mira mekaga magithinja ndinoho. Riu ni mendaga moye imwe, no andu ta Ghanaians na Nigerians na Japanese mendaga ndimathinjire ngamapakira ithinje. Riu iria ithinje ri nyendagia kiro imwe nyendagia 3,000 ithinje. Aingi marauga uyu ni unduire ukuoya ihinda ungikahimbirio guku bururi-ini, kuona ona andu matiui ni ndinoho iriku mabatie gukorwo makiria. Mundu kuhutia kindu giki ni hinya, angi ona nginya guciona ni maraigua thithi, koguo kura mundu arie ni hinya muno. Ona kuhanura uguo, Wangui arauga no nginyagia mundu akorwo na marua kuma kuri thirikari angikorwo ni kwambiriria ureithia na wendia wa ndinoho. Hadini haka Meme TV, jitagwo Ngina wa Wadura.